Kigomano-inĩ kĩrĩa gĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa athuri a kĩama kĩa Njoroge Mugo, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja ihoya rĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua rĩa kũhoya mangĩ na Kenyatta ũrekeri nĩ rĩtũgĩirio nĩ kĩama gĩkĩ. Atĩ ithuothe nĩ tũkanyitana tũkiugaga thaithaiya Ngai thai. Ũmũthĩ arĩ mwaka ũmwe kuma nyanake ciatharĩkĩra mũgũnda wa mangĩ na wa Northlands na kwĩgwatĩra mbũri ona gũcina gĩcunjĩ kĩa gĩthaka gĩkĩ. Rĩu athuri a kĩama gĩkĩ marauga maya mothe no nginyagia mahorohio, makiuga nĩ meharĩirie gũtambũrũkia mĩhang'o ĩno ona kũrĩ ateti kuma kaunti ya Kiambu arĩa matihirie ngoro cia Aruna ona arĩa magerire ngero ĩno. Nĩ tũkũria na arĩa mekire mahĩtia mangĩ marikarikĩru ma gũturithia, kũrumana ciugo njũru, gũtihania, nginya gũthũkangia indo ciene, nginya kũiya indo ciene, onao mahoe mũhera na macoke moe makinya marĩa magĩrĩire magũtũma mũhera wao wĩtĩkĩrĩke. No na igongona rĩa ũrekeri rĩgĩtabanagio, kĩama kiugĩte wa mwanya nĩ kũrĩmĩra ũrũmwe, thayũ na wendani wa rũrĩrĩ rwa Gema. Maikarania thĩ na ithuĩ tũtigũcoka tũikaranie thĩ na arĩa angĩ, ona atongoria angĩ tũikare hamwe, twambirie kwaria na mwario ũmwe, tondũ tũtingĩaria na mwario ũmwe tũhithanĩire tũhiũ na gũkũ rungu wa metha. Tukwaria na mwario ũmwe tuhingũranĩire ngoro. Mũnini wa president Rigathi Gachagua akĩitũrũra gĩikaro-inĩ na Kameme TV mũthĩ wa Jumatatũ kiumia-inĩ gĩkĩ, augĩte nĩ ecokerete na akona amwe ya Aruna ake a kĩũteti nĩ matete ikinya njikanĩro-inĩ ya ciugo, mũrũgamo ũrĩa kĩama kiugĩte ndũbatiĩ gũkanecokera rĩngĩ. Twenda tũgakinya hau rĩngĩ atĩ no twagĩre aciari aitũ gĩtĩo nĩ ũndũ wa ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Ũteti ũcio nĩ wathirire, no ciugo icio nĩ nditũ. Handu twana muikia njino, handu twana mutengora maitũ turekere. Na nĩma nĩ tũgũcoka tũgũkunga mũkono tukiuga ũrũmĩrĩre ũndũ ũcio nĩgetha ũndũ ũcio ndũkana happen rĩngĩ gũkũ gwitũ Kiambu na rũrĩrĩ rwitũ ruothe wa Mount Kenya, na nĩgetha twaragie ũhoro wa ũiguano twĩ hamwe nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Kuona kanjũ ya Kikuyu Council of Elders nĩ ĩronanirie wendi wa gũtabania mĩhang'o ya ũrekeri mũthenya wa ira, wa gwetererwo nĩ kuona kana ciama ici cierĩ onacio nĩ ikũnina ndũgamano ya ũtongoria na kana nyũmba ya Ngina na ateti angĩ nĩ mekwamũkĩria rĩtana rĩa wohanĩri. Ihoya rĩa president, rĩa deputy president Rigathi wa Gachagua nĩ rĩega kahinda-inĩ gaka, ona athuri a kĩama nao matuĩke akuhanĩra. Twanyitanĩra ithuothe na ndũmĩrĩri ĩyo tukiugaga athuri thai. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.